Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake, mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake. Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Mwathani arogocwo. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani o harĩa hothe watinda. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Na twĩ thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Na wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩ wega kũruta. Ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa nanja, ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, wĩra ũyũ ũhetwo nĩ Ngai nĩ wega kũruta. Ngakena nĩ kũmenya nĩ ndatinda na thayũ harĩa ndatinda, na nĩ ndatinda na gĩkeno harĩa ndatinda, na ndatinda menyereirwo mũno nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngakena mũno nĩ kũmenya ũhonokio nĩ ũrĩ thogora. Na thogora ũrĩa tũrĩhĩirwo, tũrĩhĩirwo nĩ Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ harĩa ũrĩ, wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na twĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa tũhetwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya Ngai hamwe nawe, tũkorwo tũgĩtungata Ngai hamwe nawe, na tũkĩaria kiugo kĩa Ngai, na tũkĩgeria kwenjera mũno ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ andũ nĩ matinda marĩ akenu, andũ nĩ matinda makĩrĩa tũmatunda, andũ nĩ matinda mamenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ matinda na gĩkeno o kĩa Ngai, na ngakena mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na ona ũngĩrora andũ nĩ ndĩrona tũthithi nĩ tũtheru, na ngakena mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ta rĩu Jane Ndũmbi nĩ ndona gathithi nĩ gatheru, Teresa Mũcume nĩ ndona gathithi nĩ gatheru, Njoki Rahabu nĩ ndona gĩthithi nĩ gĩtheru. Ngai witũ amũrathime mũno mũno mũno, na Amĩrĩ wa Rũĩ na arĩa angĩ othe maroka makĩingĩraga. Ngai witũ atũteithie mũno. Ngwendaga tũtanaingĩra mahoya-inĩ na tũtanaingĩra, tũtanambĩrĩria na ihoya, twambe tũgĩe na rwĩmbo rũmwe nĩgetha njoke nyingĩre mahoya-inĩ, na no tũgũcoka tũingĩre mahoya-inĩ rĩngĩ ngũhe directive ũrĩa tũgũkorwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩte, na ngũmenyithie harĩa tũkinyithĩtio na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia tũkorwo nĩguo tũgwĩka. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, na twaingĩra mahoya-inĩ no tũgũcoka tũthiĩ na mbere na mahoya nĩgetha ngwĩre ũguo ũngĩ tũgwĩka nĩ atĩa. God bless you. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe, tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, no Noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rekei tũhoe. Wega waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũiganĩte hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ Ngai na ũgatwenda mũno, Na ũgatũthura na ũgatwamũra nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa Isiraeli. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa athamaki. Twĩ moko-inĩ maku. Na tũtingĩhota Ngai kĩgongona kĩa ma ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtongorio nĩwe maũndũ-inĩ mothe mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma shaitani, ona ngĩregana na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtia hinya wa Roho Mũtheru ũtungata-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ayo mateithĩtie mũno na ũkamathura na ũkamaamũra nĩgetha makorwo ngwatanĩro-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, makorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, makorwo wĩra-inĩ ũyũ ũmehokeire nĩ tondũ nĩwe ũmathurĩte na ũkamaamũra. Nĩ thengiũ nĩ gũthurĩra athuri aya, nĩ thengiũ nĩ gũthurĩra atumia aya, nĩ thengiũ nĩ gũthurĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi makorwo marĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Nĩ thengiũ nĩ gũthura na kũnyamũra hamwe nao Ngai kĩgongona kĩa ma na ũgatũma Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makorwo magĩthikĩrĩria na makĩigua kiugo kũgerera metha-inĩ ĩno mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa rũgendo tũnyitĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mahoya tũkoretwo thĩinĩ wamo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, kĩgongona gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga, tweiga moko-inĩ maku. Nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ ũkoretwo ũgĩtũririkana, nĩ tũkoretwo tũkĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ tũkoretwo tũkĩhera mehia nĩ tondũ wa athamaki. Nĩ tũkoretwo tũkĩhera mehia nĩ tondũ wa makanitha. Nĩ tũkoretwo tũkĩhera mehia nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona nĩ tũkoretwo tũkĩhera mehia nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri kũgerera kiugo-inĩ gĩaku mwathani, ũrĩa ũthĩnjĩri watahirwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Jerusalemu, kĩgongona gĩgĩtahwo. Ũndũ ũcio ũkĩrakaria Danieli na ũkĩmwĩkĩra guoya, na akiuga ndarĩ ona ũndũ mũritũ ũguo, na ndarĩ ona ũndũ ũngĩ ta ũcio. Ũndũ ũcio ũkĩmũtũma aingĩre mahoya-inĩ thĩinĩ wa thikũ 21 nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ mahoya make nĩ wamaiguire na nĩ wamũthikĩrĩirie. Na agĩkonfamwo maita matanyihĩire mana matano atĩ Danieli nĩ mũndũ mwendeku wa Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mbara iria ciothe ũrũagĩrĩra andũ aku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tũherete mawĩhia ma athuri, ma atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũkahera mawĩhia ma athamaki na arĩa othe me wabici-inĩ cia thirikari. Tũkahera mehia ma makanitha ma Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona ma atungatĩri na athĩnjĩri Ngai na arĩa othe me wabici-inĩ ya wĩra waku. Nĩ tũherete mehia mao. Nĩ tũherete ciana mehia ma ciana citũ kwaga kũigua aciari na kũmathĩkĩra, na ciana kũgarũrũka mũno na kũingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũherete mehia ma mĩĩrĩ ĩno itũ, ĩno ĩgeragia gwĩka wega ĩkaremwo. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũtana, nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire kĩgongona gĩa gũkaga kũrehe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ kũrĩ message iria ciothe nyamũkĩrĩte na iria ndamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Message nyingĩ mũno na ingĩ ciĩna ũira mũnene na ingĩ irĩ na ruo rwĩ thĩinĩ mũno. No ngagũtĩa na ngagũkumia Ngai wa igũrũ tondũ nĩ kuonekete ũhotani. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũira mũnene ũrĩa ndĩrenda kũigua nĩ atĩ andũ nĩ matoborete mahoya-inĩ, nĩ matoborete mathaa mothe, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa ma no maraigua marĩ na hinya wa gũthiĩ na mbere. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tha icio tũiguĩrĩire, nĩ thengio nĩ ũtugi ũyũ tũtugĩte naguo, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, moko maku matitũrekereirie, moko maku matitũharaganĩtie, moko maku nĩ matũcokanĩrĩirie. Na nĩkĩo tũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa gũtũcokanĩrĩria na nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũnene wa nene, nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Twĩ mahoya-inĩ mũnene wa nene, igua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Merirĩria maitũ nĩ gũkwenda mũno, ngoro citũ ciumĩrane nawe mũno, nĩgetha twarĩrie thĩ ĩno na ĩtũthikĩrĩrie, ĩigue mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tuohore. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũteithie na ũtũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twerirĩria wĩtĩkĩre tu kwambanĩria hamwe na ithuĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru ũrĩa ũtũthomithagia na ũtũrutaga maũndũ marĩa me thiri mũno na me thĩiniĩ mũno mothamaki wa Ngai. Roho wa ũũgĩ nĩguo ndetie igũrũ rĩakwa, roho wa ũmenyo na wa ũtaũku nĩguo ndetie igũrũ rĩakwa, nĩgetha ngĩarĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani kĩnjigue na gĩthikĩrĩrie. Na akorwo nĩ roho mũtheru ũrarutana ti niĩ, niĩ njagwo ho no roho wa Ngai onekane, niĩ njagwo ho no we wonekane ho, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtatũ mũtheru ũtũtongorie na ũtũrute. Twĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũĩ ũhotani nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Tuhe rwĩmbo. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte matoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. kĩa Jehova nĩ kaba cigongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matwarairie athingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ aira a wĩra ũyũ, na nĩ ithuĩ tũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ aria a kiugo gĩkĩ na tũrĩ a kwarĩrĩria ũthamaki ũyũ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũroigĩte nĩ tũgũcoka na thutha hanini, na nĩkĩo ndĩrenda twambe tũingĩre mahoya-inĩ. Ũhoro wa ibuku rĩa Danieli no tũkũrĩkĩria handũ hau ũmũthĩ, unless harĩa hangĩ Ngai arĩgĩtwĩraga ririkanai handũ hana, ririkanai handũ hana, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũririkanagia andũ ake kũrĩa marutĩte. Ngai nĩ aririkanagia kĩrĩndĩ gĩake, ũrĩa arehanire na Iburahĩmu, ũrĩa arehanire na Isaka, ũrĩa arehanire na Jakubu nginya ona agĩkagarũrĩrwo rĩtwa, ũrĩa arehanire na Musa, nĩ amaririkanagia. Mwathani arogocwo. Na amaririkanagia nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kuonania hinya na ũhoti wake. Nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ ariũ na arĩ Ithe witũ, na nĩ tũkoretwo twĩ rũgendo-inĩ rũu. No no nyende atĩrĩrĩ, na no nyende kũigua kuma kũrĩ we nginya hau rĩ tũkinyĩte rĩ, na nĩngwenda kũmenya ũmũthĩ kuma, tondũ nĩtũrĩkĩrĩirie hihi ũmũthĩ kuma thinacara aingĩ aitũ nĩ kũrĩ mabreakire tũkĩ break, na arĩa makĩrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ megũtũtarĩria ũrĩa mathaa mao mahana na ũrĩa matukũ mao mahana. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nginya hau ũkinyĩte rĩ, nginya rĩu hau Ngai level ĩyo Ngai agũkinyĩtie rĩ, na tũrorete halfway rĩ, Mwathani arogocwo. Nĩ ũraigua tũngĩhota gũthiathia, nĩ ũraigua tũngĩhota kuongongerera, nĩgetha rĩrĩ tũcenjie mĩkĩre ya maũndũ na tũcenjie muonere wa maũndũ, na nĩgetha twĩkĩrane hinya haha tũkĩandĩka ndũmĩrĩri cia ũrĩa mũndũ onete na ũrĩa mũndũ aiguĩte. Ta rĩu nĩ ndanyita ndũmĩrĩri ya mbere, ona ndinamenya no wakĩra waceke ũguo nĩguo ngwendaga, na ndakena mũno na ngera Ngai nĩ thengiũ, tondũ ũndũ ũyũ ũrĩ wĩ Ngai-inĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ndatũmĩrwo nĩ Mĩrĩ Waceke kuma wa Kaguma, akoiga atĩrĩrĩ, I just want to say thank you to God for his strength. I didn't think it would be, it would ever be possible to go on such fasting, but he's made it able. Mwathani arogocwo. Rĩu ndũmĩrĩri ta ici nĩcio ngwendaga kũigua ũmũthĩ, nĩgetha rĩrĩ tũcenjie mĩkĩre ya maũndũ. He hĩndĩ ĩmwe Isiraeli rĩakinyaga handũ rĩkahurũka kũndũ kwega, na ndagĩka ĩyo mahurũka kũndũ kwega me rũgendo-inĩ rĩ, nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai, marĩa na manyua makariganĩrwo nĩ Ngai. He kũngĩ mathiaga magakora gũtirĩ maĩ, Makora gũtirĩ maĩ makanegenia Musa, matiraririkana ira nĩ maranyuĩte. No nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ rĩ ũbataraga kĩndũ gĩa kũrĩa rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Na ũngĩrĩa ranji na rũcinĩ na hwaĩ-inĩ wage, na wage rũciũ kĩroko nĩ ũkũnegena. Ũguo matianegenaga nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ ũguo nĩguo mwĩrĩ ũmbĩtwo ũhana. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, no nyende kũigua ndũmĩrĩri ta ĩyo yoka na mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Cikũ, wa Cuka sorry, wa Kaguma. Itoĩ kana nĩ ndĩkĩmũcĩvĩte wega tondũ nĩ ndĩmũcĩvĩte ndĩna namba yake na ndĩmwandĩkĩte o ũguo na ndiũĩ e bũrũri ũrĩkũ, no nĩ ekũnjĩra e bũrũri ũrĩkũ. Nĩgetha ũngĩthiĩ thibitarĩ ũkorwo nĩ ũiguĩte wega nĩ ũcenjagĩrio ndawa, na ĩyo nĩ thĩ. Ũcio nĩ muonere wa ndagĩtarĩ na nĩ muonere wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ĩ ona nĩ aracenjeirio ndawa ĩ, arerwo atĩrĩrĩ, rĩu ndarĩmeragia ndawa inya, arĩmeragia ndawa ĩmwe mũthenya. Ũngĩkĩigua akĩmeria ĩmwe rĩ, nĩ mũhonu. Na macio nĩmo maũndũ marĩa makoragwo matũthiũrũrũkĩirie mũno. Mwathani arogocwo. Ĩ ona arerirwo atĩrĩrĩ, rĩu arĩthiaga o kuona ndagĩtarĩ, ndakambe kũnyua ndawa ĩngĩ, ũhoro ũcio ambe akinyie hau. Hĩ, ũngĩona ehereirio ndawa na arerwo ndakanyue ingĩ rĩ, mũndũ ũcio githĩ ndakĩrĩ mũhonu. Mwathani arogocwo. Thĩ nĩ ĩhotaga gũcenjeria andũ ayo maũndũ na ĩkamagarũrĩra. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ nĩ tũbatiĩ nĩ kũgarũrĩra nginya hau tũkinyĩte. Nĩkĩo ndĩmwĩrire rũciũ nĩ tũkwaria ũmũthĩ tũikarĩte thĩ ũguo tũikarĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda gũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, hihi rĩ, we rĩ, ira rĩ, kana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ũrehingaga mathaa maigana? Ndagĩka-inĩ ĩno twambĩrĩirie ũtungata-inĩ ũyũ wa gũtaũkwo nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio rĩ, na mabuku ma anabii marĩa me wĩra mũritũ mũno na marĩa megũtũhĩgia mũno na mena ũgĩ mũingĩ mũno wa kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ handũ hangĩ tũkũruta ũgĩ ũngĩ. Na tũtikũruta ũgĩ wa revelation cia andũ, tũkũruta ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ revelation ya mũndũ mũno, ta rĩu niĩ no heo revelation nĩ Ngai na ĩkorwo nĩ ya ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nawe no ũheo revelation nĩ Ngai ĩkorwo nĩ ya ihinda rĩrĩ. So ũguo rĩ, tũgũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na tũgũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Tũtigũthiĩ na revelation iria andũ maneka, na igoti nĩrĩo rĩtuaga cira ũguo. Ta rĩu kũngĩkorwo kwĩna kesi yaritũha mũno bũrũri wa Kenya, nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ, bũrũri wa Botswana rĩ, kwĩ hĩndĩ kwarĩ na kesi yakuhĩrĩirie ta ĩyo, na mahũthĩrire njĩra ĩno na ĩno na ĩno na ĩno magĩtua cira ũcio. Kwĩ hĩndĩ ũngĩigua atĩ ĩ bũrũri wa mũna rĩ, kwĩ hĩndĩ kuonekire ũndũ ta ũyũ woneka bũrũri witũ wa Kenya, na andũ acio rĩ mekire ũna na ũna na ũna na ũna. Kana mĩaka ya tene mĩthiru rĩ, kwĩ hĩndĩ kuoimĩrĩte ũndũ ta ũcio, nĩ matuaga watho na history na kũringana na ũrĩa gũkĩhana. No ithuĩ tũtigũtua ũguo, Mwathani arogocwo. Tũgũtua kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai witũ atũteithĩtie na egũtũteithia. Na nĩgetha tũcoke tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ, na nĩgetha tũcoke tũingĩre ihoya-inĩ, tũ break ihoya ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkũnyandĩkĩra hau nĩgetha ngĩmenye maũndũ marĩa ũgereire thĩinĩ wamo, challenge iria ũgereire thĩinĩ wacio. Nĩ ũtoborete mathaa 72, nĩ ũtoborete mathaa 24. Ithaa rĩu rĩa 24 rĩ, no ũhote kuongerera ũkĩrie ũkinyie mathaa 25, no ũhote kuongerera mathaa merĩ ũkinyie mathaa 26 kana 27. Mwathani arogocwo. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ, ithuothe twĩ training-inĩ, nĩ kwĩruta tũreruta, nĩ gũthoma tũrathoma. Mwathani arogocwo. Na gĩthomo kĩngĩ gĩa cama mũno rĩ, arutwo aingĩ nĩ mahĩtũkaga kĩgeranio, na mwarimũ angĩkorwo atarĩ mũru mũno rĩ, subject yake nĩ yendagwo mũno nĩ andũ, na ĩkendwo nĩ ciana, nĩgetha na nĩ ihĩtũkaga mũno. Ta rĩu nĩ ndendete mwarimũ wakwa wa mathabu, tondũ nĩ ndarĩaga ranji yake, no ndianyitaga mathabu, ndianyitaga kĩndũ. No nĩ ndendete mwarimũ wa CRE, na arĩ o kuo gũkũ gwitũ Gathanjĩ, na etagwo Mrs Kenio, arĩ o kuo no ũmũthĩ aikaragwo hau Gathanjĩ Shopping Center, na nĩwe wathomithagia CRE, na nĩ anyendete mũno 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 mũno, no ndangĩakũheire ona gacai. O mũndũ arĩ o ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, tũkũgarũra atĩa na ngwĩre meciria makwa na wendi wakwa. Mwathani arogocwo. Na hagĩe mũndũ ĩ atũtarĩre thikũ citũ, tũmenye tũkinyĩte cigana. Na reke ngwĩre, Nĩ mũ depositĩte mahoya wega. Depositing ya mahoya rĩ, hau ndikũrega. Nĩ mũgeretie andũ a Ngai na roho mũtheru wa Ngai nĩ amũhotithĩtie. Na tũmenye atĩrĩrĩ, tondũ account itũ nĩ tũrenda ĩihũre rĩ, no tũgũthiĩ na mbere na saving. No tũgũthiĩ na mbere na gũ save. Tondũ mahoya nĩ saving, ĩĩ, kwĩ hĩndĩ ũrĩmabatara, kwĩ hĩndĩ ũrĩririkania Ngai, mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ tũtikũma withdraw ihinda rĩrĩ. Thaa ici tũgũthiĩ na mbere na gũ save, gũ save, gũ save, na nĩ mahoya. Tũthiĩ na mbere na savings citũ cia mahoya, tũthiĩ na mbere na savings citũ cia mahoya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na nĩ egũtũhotithia. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndagũthomera ũhoro wa Mary wa Sheke Kaguma, nĩ anjĩra we nĩ agĩte na hinya. Mwathani arogocwo. James Gacece nĩ ndona akĩnjĩra we are on 9th day. Mary Kaguma, today was our 7th day. Mwĩkũ James Gacece wĩkũ? Aha. Nake Mary Kaguma eko, today was our 7th day. Aha. James Gacece tatwĩre kũrĩa ũrĩ. Teresa Musume, Ngai nĩ egũtũhotithia na ithuĩ twĩhe hinya tũtoranie. Amen. Benedita Ndego ũroiga nĩ 9th day. God Child tagwo nĩ 9th day. John Kahigi, although I have never fasted before, I can now go for 36 hours. Yes. Na muthuri ũcio ndĩrakurio nĩ mũthuri wĩna mĩaka mĩingĩ onake. Ona no amwĩre mĩaka yake hau amwandĩkĩre, ndige gũtinda ngĩmwĩra. Mwathani arogocwo. Josephine Wanji aroiga atĩrĩrĩ, I ended this morning, Bishop, at 8 a.m. It is 12:30 p.m. here right now. I think I'm ready, Bishop, to go on by the grace of God. I have met a lot of challenges, but I haven't wavered to at all. Amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ Bishop ndinehinga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Yes, nĩ wega ũguo. Nancy Bushi ũkoiga ninth day by yesterday. Mwarĩ wa mũthamaki, today is seventh day. James Gacece, military, ninth day from Saudi Arabia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mary Naitela, praise God Bishop, it's our ninth day. Na rĩu nĩ gũkũ Kenya, eh? Kana nĩ ninth day rĩ, nĩ gũkũ Kenya kana nĩ haha Tanzania kana nĩ haha Uganda? Mwathani arogocwo. Seventh day rĩ, nĩ haha Kenya kana nĩ haha Uganda kana nĩ haha Tanzania? Tũkĩrĩte Kenya rĩ, no twĩ diaspora. Mwathani arogocwo mũno. Mwarĩ wa Zayuni akoiga Bishop ndinehinga nĩ maũndũ matiganĩte. Na nĩguo nĩ wega kwĩyaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na arĩa mehingĩte rĩ, githĩ ndũkaga nĩ maramenya gũtara thikũ icio nĩ ninth day. No tũthiĩte tũkĩbrĩkaga, tũkĩbrĩkaga, tũkĩbrĩkaga nĩ tondũ wa gũthiĩ tũgĩkĩranaga hinya. Na he handũ hakinyaga Isiraeli onao makahurũka. Na mahurũka rĩ, nĩ mageragĩra maruo-inĩ. Ndakwĩra kwĩ hĩndĩ magaga maĩ ma kũnyua, kwĩ hĩndĩ magaga gĩa kũrĩa, na no kũhurũka no rũgendo-inĩ marĩ, na kwĩ hĩndĩ mathiaga makoimĩrĩra kũndũ kwega, kwĩ hĩndĩ mathiaga magakinya kũndũ magacokithio, makoimwo njĩra, makerwo matikũhĩtũkĩra gũkũ. No challenge cia rũgendo, mwathani arogocwo mũno, na ikoragwo nacio ta icio. Mwarĩ wa ithe witũ Josephine Wanji arakiuga Bishop ndinehinga. Ngai witũ akũrathime mũno. So ũguo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, okay, arĩa matoranĩtie rĩ, na arĩa Ngai witũ atoranĩirie rĩ, Bwana asifiwe sana. Mine was okay, I can still go on. Margaret Wangari, through God's grace. Amen. Ngai akũrathime mũno. Miriam Gathungu, I think it's seventh day. Nĩ ndĩrona ũguo andũ aingĩ nĩ me thikũ-inĩ ya 7, andũ aingĩ me thikũ-inĩ ya 9, no nĩ ndĩramenya rĩngĩ mathaa nĩ mathiaga matiganĩte na tũtiambĩrĩirie hamwe. Rĩu rĩngĩ mũndũ nĩ aratara kũringana na thikũ yake, na tondũ nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ rĩ, nĩkĩo ndamwĩrire ona tũngĩtua kũ break, tũtingĩ break hamwe nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ twetanagĩrĩra na tũgetanĩrĩra tũkarĩkia ũndũ ũcio twĩ hamwe ithuothe. Mwathani arogocwo. Monica Wotha aroiga wĩ thikũ ya 8. Bwana asifiwe sana. Na thikũ icio 8 rĩ, nĩ mũĩ nĩ thikũ nyingĩ, ona nĩ rũgendo tũnyitĩte, na ndirendaga tũrũrĩkie o rĩmwe tondũ Hana Wambui, niĩ nĩ ngeneire Ngai nĩ kũhe hinya wa kũrĩkia fasting na ngagĩa na hinya makĩria. Ndĩkirie rũcinĩ 7 a.m. na no ndĩrirĩirie gũthiĩ na mbere. Amen. Ĩyo nayo no ndũmĩrĩri njega ya kuma kũrĩ Hana Wambui. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa manyandĩkagĩra tũ message twa kũngenia rĩmwe thimũ-inĩ, makanjĩra niĩ Bishop rĩ, ndĩroreire irio ndahũta, njĩke atĩa Bishop? Nũme tũnini njoke thiĩ na mbere. Na tondũ ngona atĩrĩrĩ, ciana ici no citũ cia kĩroho, na tondũ nĩ erirĩirie rĩ, ũkamũtarũma tũnini na ndũgakĩrie ngundi igĩrĩ. Sawa sawa bishop. Ũkona arona atĩrĩrĩ, ta ũramuona kenguthu kenũme. Kũrĩ ira ũranjĩrire atĩrĩrĩ, Ngai reke reke rĩrĩ bishop, tafadhali reke ndĩe rĩrĩ tũcirio tũnini, ngũrĩo ka Weetabix kamwe na tũ cornflakes tũciko twĩrĩ na karia mbagiti, niĩ nĩ ngũkua, ndikwenda gũkua. Ndĩ ũgakĩma mwarĩ wa ithe witũ, to twĩ rũgendo-inĩ rĩ, na tũrathiĩ tũgĩkĩranaga hinya rĩ, na tũrathiĩ na nĩ atumia. Ndirĩ ndaigua mũndũrũme ũhũrĩire thimũ kanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũgwa. Ah, to twĩ rũgendo-inĩ rĩ, ndũgakĩrie ka Weetabix kau kamwe warĩ. Thank you, thank you bishop. Rĩu acokire ahũra njĩra ngĩte na hinya rĩu nginya ona capa ndihota kũrĩa, nĩ ngũthiĩ na mbere. You see, training ici nĩ ikũbatarania na andũ magatiga gũkũmana, andũ magatiga gũkũmana, tondũ mahoya-inĩ nĩ andũ nĩ mahĩtanagĩria mũno, tondũ kũrĩ ũrahota gũthiĩ mfululizo thikũ 5, kũrĩ ũrahota gũthiĩ thikũ 1, no othe nĩ andũ a Ngai. Kũrĩ ũrahota gũthiĩ mathaa 5, akaigua niĩ rĩu, niĩ mathaa rĩu, ithaa rĩu rĩngĩ rĩa gatandatũ, ma niĩ nĩ ngũgwa, niĩ nĩ ngũthira. Mwathani arogocwo. Sylvia Gathura oiga 9th day but nimefanya 7. Ehe, nĩ ndĩrona andũ kwĩyaria ũguo nĩ wega, na rũgendo wĩna freedom yaruo nĩ rũhũthaga mũno. Okorwo ndũrĩ wamenya gwĩ kĩndũ kĩhũthaga, nĩ rũgendo wĩna ona wĩna gĩkeno ũkĩrũthiĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twathiĩte kũhaica kwambata kĩrĩma kũrĩa na Reverend Rachel Wengĩ mũtigo harĩa thĩ kũrĩa Aberdare, na nĩ twambatire na heho nyingĩ mũno, na niĩ ndakorire andũ arĩa twathiaga nao makũrĩte, na nĩ ndĩmũikĩrie tũbica tũu kũ gũkũ kĩrĩa-inĩ nĩgetha mũtuone. Na nĩ ndambatire kũndũ kwarĩ kũraihu mũno mũno mũno, na rĩarĩ rĩakwa rĩa mbere, no tondũ ndarĩ na wendo rĩ, niĩ nĩ niĩ ndarirĩtie gũkinya, nĩ ndacereirwo kuma, na tondũ ndamenya na kũrĩa tũrathiĩ na gũkũ engineer rĩ, ngĩkĩambata. Rĩrĩa ndakinyire ngĩrwo harĩa tũrambĩrĩria rĩ, ngĩigua andũ acio nĩ mathiĩte ta kilomita 15. Ngiuga ndigũkua ngoro. Nake mwarimũ ũrĩa watũtongoragia rĩ, akĩndũmĩra mũndũ, akĩra mũndũ ũcio tũgwĩka atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũyũ ndoĩ njĩra ya mũtitũ ũyũ na kĩ na kĩ rĩ, tũgwĩka atĩa? Ĩhĩ nĩ acokerwo. Ngĩrwo nyita njĩra wambate, nĩ ũgũtũngana na mũndũ wĩna karendio, na ndũkaingĩre cocoro na ndũkagere handũ hana. Ngĩkĩambata. Rĩu thĩna wakĩrĩ haha, nĩ rũgendo wanyita kilomita 15 ũgĩthiĩ magũrũ rĩ, nake mũndũ ũrĩa wĩ harĩa akiuma kilomita 15 aikũrũke oke akuoe rĩ, nĩ handũ haraihu mũno. Niĩ kilomita 3 nĩ ndanogete. Ndagĩka rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ instructor, John, ndũkae kũnoga, ũke o kahora na ndũkegũmĩre. Ngĩigua ningĩ nĩ anjĩkĩra hinya. Arabu rĩ, ona mũndũ ũcio ndatũma rĩ, onake ndamwĩra ndagateng'ere, oke kahora. Tũkĩambata, ngĩkinya handũ niĩ ngĩikara thĩ kilomita ya 8. Ndiũĩ amenyaga atĩa nĩ ndaikara thĩ. Akĩnjĩra, John, na ukichoka usikae chini, ebu simama tu kidogo lakini usiketi, ndũgaikare thĩ, tondũ waikara thĩ nĩ ũkũremwo nĩ gũkĩra. Kĩrigũ ũyũ nake mwarimũ anga nĩ angiire, ngĩgĩathĩka, niĩ ndĩ mwathĩki mũno, ngĩkĩrũgama. No thutha wa gũthiathia kĩndũ kilomita 10 na cigana ũguo tũgĩtũngana na mwanake ũrĩa wagĩtũmĩtwo. Rĩu nake rĩ, nĩwe warĩ mũũru, ũyũ arĩ gere, tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ harĩa, nĩ wona harĩa? Harĩa rĩ, harĩa nĩho ndege yagwĩte Aberdare. Nĩ waririkana ndege yagwĩte kĩrĩma-inĩ kĩa Aberdare? Na tũragerera haha, wona twakinya harĩa ũguo kĩanda rĩ, tũikũrũke ndege ĩrĩa yagwĩte harĩa, ona mabati matirĩ moywo. Ngĩkiuga ngĩkorwo nĩ harĩa rĩ, ke ngone nde? Wewe, wewe ndũkanetĩkĩre. Na ndakenire nĩ ũrĩa nda encourage-irwo, no thĩna wakĩrĩ haha, nĩ ndakinyire na ngĩrĩkia. Na andũ arĩa angĩ othe makũrĩte mbere matiarĩkirie, macokeire gatagatĩ. Na nĩ rũgendo rwarĩ rũraihu, tondũ twambatire 12 hours kwambata ũguo, mathaa 12, gũcoka ningĩ nĩ 12 hours. Na Reverend ndĩmũtigire kũrĩa thĩ, na ũrambata ũkaroraga ũkona ta ũngĩhutia matu wĩ haha. Kũrĩa igũrũ ndathire ngĩkora mĩtĩ nĩ yomire nĩ heho, kwĩ barabu mũno. Na kĩrĩa gĩatwĩkĩraga hinya rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, nĩ njogu. Kamũndũ kau gakanjĩraga atĩrĩrĩ, arabu karĩ kamũndũ kanini ga class 8. Rĩu no imagine rĩu ta niĩ mamũthuri manengeretwo kamwana kanini ga kũndongoria rĩ, githĩ ona to gũkĩnjũraga, tondũ rĩrĩ no menya kena mayũ na kena hinya. Kaja, unajua ta tutapitia hapa tondũ maya rĩ, maya nĩ mai ma njogu. Ona ndona ta indora no no ĩrainainia harĩa. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ona wĩ mũnogu rĩ, nĩ ũkũnoga we wonete njogu. Ũhoro ũcio nĩ wathitũhĩire mũno. Haya, rĩu thĩna nĩ tũgĩgĩcoka kũharũrũka, nĩ twambatire na tũgĩthiĩ tũgĩkĩona kũrĩa ndege yakĩgwĩte, na tũgĩkĩhũrwo mbica kũu na andũ arĩa twakĩrĩ nao na mwarimũ ũrĩa wakĩrĩ witũ ihinda-inĩ rĩu. Na rĩu tũkĩharũrũka tũkĩrana atĩrĩrĩ, tũkĩrwo atĩrĩrĩ, tũtikũgera njĩra ĩyo ya njogu, tũkũgera njĩra ĩngĩ ya hitiĩ, tondũ hiti tondũ hiti ti indo ingĩgwĩka mũno, tondũ gwatuka rĩ nĩ ciumĩraga mũno. Ngĩmoria atĩ ya hiti, hiti niĩ nĩ ndĩ ndaciona na ndĩcionagĩra kĩrĩa-inĩ, na hĩndĩ ĩyo ndũrahota gũkĩra harĩa ũrĩ nĩ kũnoga, no nĩ ũtigĩtie kilomita ingĩ nyingĩ cia mathaa mangĩ 14, na gũikũrũka nĩ kũũru gũkĩra kwambata. Mwathani arogocwo mũno. Ngenaga nĩ tondũ wa ũrĩa nda encourage-irwo. Niĩ ngĩkinya he mũtumia wakwa rĩ, ndakorirwo nake anyuĩte maĩ magathira, tondũ mathaa nĩ magĩthirire, nĩ kũirire. Akanjũragia wĩkũ, akambatia gakari, akambata ũguo, akoka akona kũu nĩ kwahingana. Nĩ twathire handũ tũgĩkora handũ harĩ na hiti, nogete mũno, na ndĩmerage niĩ rĩu ona ndaigua ta ingĩkoma gũkũ ndue ndĩ mahoya-inĩ. Kamwana kau gakĩnjĩra atĩ haha hatikomagwo, nona haha waiga area ĩno kuma haha nginya, tondũ nĩ gakĩũĩ kũu, nona kuma haha area ĩno nginya harĩa ũguo, haha hatikomagwo, tondũ ndimenyaga nĩkĩ. Ithuĩ ndona harĩa ũguo hena gathima ĩ, nĩ ta hakoragwo mũcemanio wa nyamũ, na ndona kĩndũ kĩũru ĩ, kaba ũtũnganĩte na hiti ĩ iki gũkĩra ũtũngane na hiti na njogu. Ngagĩa na hinya niĩ ngagĩthiĩ, nda imagine gĩthiri kĩrĩo nĩ hiti. Ngĩkĩrwo hinya mũno nĩguo ngwendaga kuga Bwana asifiwe sana. No nĩ ndatoborire. Na mũthenya ũyũ ũngĩ, tondũ twathiĩte gwĩ Saturday rĩ, tondũ twakinya gũkũ kĩndũ Sunday gĩthaa gĩa thaa 9 rĩ, ndarĩ na igongona inene mũno thĩinĩ wa kanitha wa Naikuru Theophilus. Hĩndĩ ĩyo heho ĩingĩrĩte ĩkaingĩra moko magandĩte nginya nĩ ndacenjetie kara nĩ kũira nĩ heho. Ngĩra Ngai nĩ ndĩratoborire ũrĩa ndĩrendaga, na rĩu ningĩ naguo ũyũ nĩ ũtungata, na nĩ niĩ ndarĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ. Amba weherie mĩnoga ĩno ĩ, nginya Naikuru thiĩ ndungate ĩ, ndacoka rĩ nĩ ngũka kũhurũka. Ngiuga ona ndikwenda maũndũ maingĩ, ngari mwaki ĩgĩkinya thaa 4 rĩ, ndarĩ Naikuru. Ũririkane harĩa ira nĩndĩrĩtwo atĩrĩrĩ, waikara thĩ rĩ ũgĩthiĩ kĩrĩa rĩ, nĩguo ũnogaga mũno. Rĩu ũkarigwo atĩ kanitha-inĩ rĩ ũgũikara na kũrũgama kana nĩ atĩa. Rwarĩ rũgendo rwarĩ rũritũ, no no twagĩtungatire mũno na Pastor Dan. Na acirika rĩ matinoticaga mũno, no nĩ monaga ũmũthĩ bishop nĩ ta e mũkenu, nĩ ta atarĩ mũkenu. No Pastor Dan nĩ amenyete kũrĩa ndarĩ na ũrĩa kwarĩ, ũguo nĩ akĩnyitĩrĩire ũrĩa Ngai akĩmũteithirie na ngĩtobora. Ndarĩkirie gĩthomo tene mũno, thaa 7:30 nĩ ndarĩkĩtie na ngakũra Naikuru. Cigĩkinya thaa 10 ndarĩ gũkũ, ndakoma ndokĩraga Tuesday mũthenya ũyũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo twakoragwo ona online tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaririkana rũgendo rũu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ngenaga nĩ tondũ wa andũ arĩa manjĩkĩraga hinya, na ngĩkena ngĩmenya nĩ ndatoria kwambata Aberdare kuma thĩ nginya kũrĩa igũrũ. Na tũgĩthiĩ tũgĩtigĩra nĩ tuona ndege ĩyo yagũire, na tũkĩhũrwo mbica hau, na ti andũ aingĩ makinyaga hau. Na tũgĩkinya nginya harĩa handĩkĩtwo nĩ kilomita cigana nĩ ndĩmũikĩrie kanyamũ kau kĩrĩ-inĩ. No nĩkĩ gĩatũmire? Nĩ tondũ wa kũũmĩrĩrio, gwĩkĩrwo hinya. You see, by the way, ona ũranengerwo kamũndũ gatarĩ ka rika rĩaku, gagagũtwarithia ihenya. Arabu gagakwĩra atĩ atĩ he mũndũ ũngĩ wokire kũu, atĩ he mũthũngũ ũngĩ wokire kũu, agĩtarũrĩrwo nguo ciake nĩ hiti, atĩ ona tigateithirio nĩ andũ acio. Ngai witũ no mwĩhokeku. Rũgendo rwa matu-inĩ rũtirabatarania andũ mataromanĩrĩria, rũrabatarania andũ marekĩrana hinya. Mũndũ wa gũthiĩ kilomita nyinyi, mũndũ wa gũthiĩ kilomita nyingĩ, ithuothe tũmenye nĩ rũgendo tũnyitĩte, nĩ rũgĩaga cama. Hagoka mũndũ wa gũkũmĩrĩria agakwĩra ndũgaikare thĩ, nĩ kũnoga wanoga ĩ, wĩtiranie na mĩtĩ ũguo ya mĩrangi. Okay, nĩ kũnoga wanoga ĩ, ta rũgama ceni ũguo. Na hĩndĩ ĩyo ũrerwo ũrũgame ĩ, ndiũĩ nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ njũĩ nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩ experience ũhoro-inĩ wa rũgendo rũrũ. Na ndiroiga ndũrĩ wehinga, na ndiroiga ndũrĩ wa fast, ndiroiga ndũrĩ wathiĩ thikũ nyingĩ, nĩ tondũ wa andũ arĩa matarĩ makorwo me rũgendo-inĩ ta rũrũ. Mwathani arogocwo. Tũtibatiĩ kũmathinĩkania, tũtibatiĩ kuga atĩ, na niĩ rĩ, harĩ ũngĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩenda mũndũ, niĩ ngĩambata kĩrĩma, ndiendaga mũndũ ũkũnjoha ndundu magũrũ. Ngĩmũria atĩ ndundu magũrũ ĩ? Ĩni, mũrarĩkanĩra na mũndũ mwambate kĩrĩma gĩa thikũ mũgwanja, ũkona ũyũ nĩ ekũnjohithia ndundu magũrũ, niĩ ngamũtigania. Ngĩmũria wamũtigania rĩ, nĩ wamũteithia? Mwathani arogocwo. Ta rĩu andũ aingĩ haha mangĩruta wĩira arĩa mahũrĩte thimũ ngamera ĩrũma kanyamũ kanini, ti kuga nĩ magwĩte, no nĩ rĩrĩ ngoro ĩyo nĩgetha, tondũ ona wamũgiria, ona wamwĩra ndakarĩe, nĩ hĩndĩ wamumania. Na ndũgakĩrie, wanjĩra ka Weetabix kamwe ĩ, please ndũgakĩrie na karia bagiti. Na kau rĩ, ndarũthĩrĩria rĩ, tondũ wĩna hinya rĩ, nĩ ndona gagũkinyĩria rũciũ thaa mũgwanja. Nĩ thaa cigana ũmũthĩ? Thaa ici nĩ thaa cigana? Nĩ thaa igĩrĩ na nuthu. Ĩĩ, nĩ ũrona ta gagũkinyĩria, ndarĩa kau, kau ndarĩa, nĩ ngwambata mathaa mangĩ 18 itekwenda ona kĩndũ gĩa kũnyua. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũranjĩrire ndakahoya rũtha rĩngĩ rwa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Na ngakena mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, tondũ ũcio nĩguo wendo. Na ndũkanaritũhĩrie mũndũ rũgendo angĩkorwo nĩ ũĩ ũndũ. Na angĩkorwo ndũĩ, reke training ĩyo ĩkorwo ĩ njega. Mwathani arogocwo mũno. Ngakena nĩ kũmenya andũ biũ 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 nĩ makenetie. Ũcio aroiga Arizona, Esther aroiga Kawangware, I mean, sorry, Mary wa Cera aroiga Arizona. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. Nĩ Esther nake wa Kawangware, ndona andĩka message. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. 9th day by this morning. Ngai akũrathime. Ndirĩ ndehinga makĩria ma thikũ ithatũ, ndanandĩka rĩtwa. Niĩ ndĩrehingire thikũ igĩrĩ rĩa mbere, Mwathani arogocwo mũno. Ndĩrehingire thikũ inya rĩa mbere, tondũ ndehingire igĩrĩ, ngĩamba ngĩ break hinga ingĩ igĩrĩ. Ndĩrona ona ndĩrerire nginya andũ othe, ndĩrerire nginya tata rĩu nĩndahota, nĩndatobora. Nĩndahota kwĩhinga. Nĩ gĩkoragwo kĩrĩ gĩkeno kĩnene mũndũ arĩkĩtie rũgendo rũrĩa ambĩrĩirie. Mwathani arogocwo mũno. Rebecca Wangari aroiga atĩ, Oye, Bishop, ndĩragũthikĩrĩria ngaremwo nĩ wĩra. Aca ndũkaremwo nĩ wĩra mwarĩ wa ithe witũ, ruta wĩra. Tondũ menye no njetereire gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Niĩ wakĩremwo nĩ wĩra rĩ, wĩra ũyũ wa Ngai tũgũtwarithia atĩa? Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ no mũtugi. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha ndĩmũhe, na tũkĩrĩkia mahoya ũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarie, na tũtigũcoka na thutha rĩngĩ. Ibuku rĩa Danieli rĩu tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũrĩkie yothe. Twarĩkia yothe rĩu tũingĩre thĩinĩ wa Revelation. Nĩ tũgũcoka Zephania ndĩkoragwo ĩ nene mũno, ndĩkoragwo ĩ nene mũno Zephania, na no tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa mabuku ma anabii. Na nĩ tũnyitĩte rũgendo rwa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ũririkane harĩa tũkinyĩtie Jeremia, harĩa na tũthomaga rũcinĩ ũhoro wa Jeremia. Nĩ tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa mabuku marĩa tũgũthiĩ ndĩmwĩrĩte, na gatagatĩ-inĩ ka mabuku maya mothe nĩ njũĩ harĩ ũndũ ũrathoma na harĩ ũndũ ũranyita, sana sana wa mahinda marĩa tũrĩ. Praise and worship, Ngai nĩ andeithĩtie ngatobora. Ĩni, ũndũ ũcio nĩ mwega. Pauline Ngugi arauga, jana nilisikia usingizi nikiwa job, nikakunywa coffee one cup, but after that I made it. Ngai witũ no mwĩhokeku, na no menya andũ akwa nĩ moimbũraga. Bwana asifiwe sana. No nĩndĩrathekirio nĩ mũtumia ũcio ũranjĩrire, Bishop, tafadhali reke thiĩ ndĩe ka Weetabix, reke nguthũke thiĩ ndĩe ka Weetabix na tũ twĩtagwo tũ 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 cereal tũ, na ndigũkĩria ona karia one packet, ndigũkĩria. Na ndĩramũria, rĩu rĩ, wanyua kau ũrona ta gagũtwara hĩndĩ ĩrĩkũ? Wona ndanyua kau rĩu no rũciũ ndekereria. Rĩu ndona tondũ nĩ ekĩrire meciria ma kũrĩa, onawe korwo nowe nĩ ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, gĩthiĩ ũnyue na ndũgakĩrie. Arĩkia aranjĩra atĩ, Bishop, ona ndehura kanua, andũ aya ona mangĩũka, tondũ nĩ moĩ nĩ ndĩhingĩte, matingĩmenya. Rĩu niĩ nowe na Ngai twamenya. Rĩu nĩ kwambĩrĩria. Bwana rũgendo rũu nĩ rũrangenirie mũno, tondũ andũ nĩ mareyaria ũrĩa marĩ, andũ nĩ mareyaria ũrĩa matariĩ, na nĩ ũndũ ũngenetie mũno, na ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mary Jo aroiga, na wĩre Pastor Monica ũmũthĩ nĩ atũtungatĩire wega mũno. Amen. Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa that recommendation. Ngai witũ akũrathime mũno, Mary Jo, nĩ ngũmũkinyĩria ũhoro ũcio. Irene Njoroge, this time si kufunga na amkia dawa. Nĩ tũigĩte tũtikuoha andũ aya marahũthĩra ndawa na tũtikũmatharau. Nĩ manyue ndawa na marĩe irio ciao, no makorwo me mahoya-inĩ. Ngũria atĩrĩrĩ, Irene Njoroge, tondũ ndũnakĩhinga kũrĩa na kũnyua rĩ, nĩ ũndũ wa ndawa rĩ, nĩ ũrahoire? Kũhoya nĩkuo kũrarĩ na bata. Bwana asifiwe sana. Nyonaga andũ arĩa mateng'eraga, ona ũrĩa warigia gũtimakanagia ta kũrĩkia that race. Kũrĩkia kwĩ bata mũno, no mũndũ ũroimĩrĩra ihenya gatagatĩ, athirũka rapu igĩrĩ akoimĩra, ũndũ ũcio nduonekaga wĩ mwega. No ũngĩkorwo wĩ race-inĩ, ũthiĩ o kahora, ũthiĩ kahora, ũthiĩ kahora na ũrĩkie, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ, na tũkĩingĩra mahoya-inĩ nĩ ngwenda ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, na harĩa ũguo kamũraini ka 15, tũcokere o raini nyinyi, nĩgetha ngwĩre ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgũkorwo tũgĩka, na tũkawambĩrĩria ũmũthĩ na ithe ti Tuesday, tũkawambĩrĩria Thursday, na tũkambĩrĩria Thursday rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia, na nĩ ngacoka ndĩmwĩre kĩrĩa kĩratũma mũhũrwo mũkĩhũmũkagio. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Kei tũingĩre mahoya-inĩ, tũheo rwĩmbo, o mũndũ etware mbere ya Ngai, wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mathaa macio merĩ ũhotithĩtie gũkorwo ndĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, nĩ tondũ wa thikũ icio igĩrĩ ũhotithĩtie gũkorwo ndĩimĩte, nĩ tondũ Ngai nĩ ũhotithĩtie ngehinga kũrĩa na kũnyua, ngarĩa kanyamũ kanini mũno na ngahota gũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai nĩ thengio. Ũndũ o wothe ũrĩa ũgereire thĩinĩ waguo, cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waguo. Ũguo tũheo rwĩmbo twĩre Ngai nĩ thengio, njoke ndĩkie na mahoya, tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7:15, njoke ndĩmwĩre ũguo ũngĩ nĩ atĩa. Thank you. Mwathani gwathandikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota, Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingaria ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Akũmenye ũrĩa atariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩ tũgũcokeria ngatho we Ngai witũ. Nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa thikũ iria ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku nĩ ũtũhotithĩtie o mathaa marĩa manyinyi ũtũhotithĩtie rĩtwa rĩaku rĩrotũgũgĩra. Nĩ ũtũhotithĩtie o thikũ nyinyi iria ũtũhotithĩtie rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, ndungata ici ciaku nĩ ũcihotithĩtie na gũtirĩ mũndũ ũtanyitĩte itemi rĩa gũkorwo agĩgũthaitha na agĩkũhoya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona arĩa maremereirwo na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rũrũ me moko-inĩ maku na nĩ ũmoĩ makĩria ma ũrĩa tũmoĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũnyitithania andũ a mĩthemba yothe na gũtũiganania rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rũgendo rwa mahoya rwanaritũhanĩrio ona rwanagĩtanĩra hinya nĩ tondũ wa mawatho marĩa mekĩragwo nĩ tondũ wa andũ amwe gwĩtua afarisai na arĩa angĩ andĩki marũa magatua nĩ wahoi mũno na nĩ wathaithani mũno Na nĩo mehingaga mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ kĩrĩma gĩthiagwo kĩa dry fasting, na andũ magathiĩ ona thikũ 21 na magathiĩ matukũ maingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ mathiaga thikũ 3 ĩrĩ dry fasting. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa maũndũ maya mothe. Ithuĩ nĩ tũgũtaũkĩtwo na tũkamenya wĩ Ngai witũ, na tũgakũmenya na njĩra ĩngĩ. Tũkamenya nĩ rũgendo tũnyitĩte na rwĩ mathĩna maingĩ. Na gwĩ kũndũ rũgendo rũrũ rwathiagwo nĩ Isiraeli makĩhũmũkaga, makĩhurũkaga, kũngĩ magakora maĩ marũrũ, kũngĩ magakora kwĩ riũa ihiũ, kũngĩ magacokithio makerwo matikũgerera njĩra ĩyo. No ndũrĩ watiga gũkorwo wĩ Ngai wa Isiraeli atĩ tondũ nĩ mahingĩrwo njĩra. Ndũrĩ watiga gũkorwo wĩ Ngai wa Isiraeli atĩ tondũ nĩ mathekererwo nĩ tondũ wa ũrĩa mahĩte nĩ riũa na ũrĩa manogete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Eheria mĩtheko thĩinĩ witũ ya gũthekanĩrĩra andũ arĩa tũrĩ rũgendo-inĩ rũmwe nao, no wĩkĩre ciugo njega na njiganu cia kũũmĩrĩria ngoro ici na gũcinyitĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na hinya na arĩa marĩ na ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa hũthũ, arĩa matarĩ na hinya na matarĩ na ũhoti. Nĩ kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte tũtikae kũmathinĩkania, tũbatiĩ kũmanyitĩrĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno Mwathani, nĩ ndagwĩtigĩra mũno Mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Aingĩ aitũ nĩ makoretwo makĩgerera challenges-inĩ itiganĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ matinainĩte na matimakĩte na matiumĩte rũgendo-inĩ rũrũ. Tũkoretwo tũgĩtwarana hamwe nao mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ moritũ marĩa makoretwo makĩgerera thĩinĩ wamo, tondũ moritũ maya magerete nĩ tondũ me thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamarona rũgendo ta rwĩ rũhũthũ, nĩ tondũ gũtirĩ magerio maronire, maũndũ mothe marathire wega, marona tarĩ ũndũ wa kawaida. Ti kawaida. Nĩ harĩ kĩgerio harĩa mbere. Na tondũ nĩ ũhotithagia andũ aku kũhĩtũka kĩgeranio, reke tũhĩtũke kĩgeranio ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Training yaku nĩ njega tondũ nĩ ĩrĩ cama na nĩ tũmĩriragĩria mũno. Ndũkũmanaga Mwathani, ndũthinĩkanagia, ndũharaganagia, wĩra waku nĩ gũcokanĩrĩria ũcokanagĩrĩria. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũnene waku. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe makoretwo mahoya-inĩ twĩ nao, na arĩa matakoretwo me mahoya-inĩ, arĩa makoretwo mehingĩte na matehingĩte, twagũcokeria ngatho tondũ we nĩwe Ngai witũ. Arĩa ũhotithĩtie mathaa manyinyi na mathaa maingĩ, arĩa ũhotithĩtie thikũ nyingĩ na thikũ nyinyi, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ watũgomithania, nĩ watwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩaria maũndũ maya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩkũhoya Mwathani, nĩ tũkoretwo tũkĩhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũkoretwo tũgĩkũgwetera thĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa ma, atĩ hekarũ, makanitha maku, igongona ciaku nĩ ngarũre. Na rĩu nĩ tũrĩ na ruo nĩ tondũ wa thĩnjĩri Ngai gũtahwo, ithandũkũ rĩa maathani rĩgĩtahwo. Nĩ tũrĩ na ruo Mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kũgarũrwo. Nĩ tũrĩ na ruo Mwathani nĩ tondũ wa igongona gũcenjanio na mĩkĩre ya maũndũ. Nĩ tũrĩ na thĩna nĩ tondũ wa mĩhianano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhoywo gũkũ mũhuro wa riũa. Ngai nĩ tũherete mehia maya, nĩ tũherete mawaganu maya. Tũiguĩrĩre tha we Mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti na hinya, tũiguĩrĩre tha we Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, tweiga moko-inĩ maku na twakwĩra nĩ thengio. Tũtiroĩ nĩ ũgũtũtoranĩria ũguo, tũtiroĩ nĩ ũgũtũhotanĩra ũguo, tũtiroĩ nĩ ũgũtũthikĩrĩria, na tũtiroĩ rũgendo rũrũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ thengio nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ thengio nĩ gũtũhotithia thikũ icio 9, nĩ thengio nĩ gũtũhotithia matukũ marĩa o ũhotithĩtie mũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũtũhete, na no tũraigua Mwathani tũtigũtigithĩria, no tũgũthiĩ na mbere na rũgendo rũgendo rũrũ, no tũgũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ĩtĩkĩra gwĩkĩra hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra meciria-inĩ maitũ, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra ngoro ici citũ, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ. Na tondũ nĩ tuonete nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ twakena na twagũcokeria ngatho. Ona rĩu tũkĩingĩra ihinda rĩa kerĩ, mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũtwarana na ithuĩ, nĩ kũhũmũka tũhũmũkĩte o ta ũrĩa Isiraeli rĩathiaga rĩkĩhũmũkaga, na nĩ wamaragĩria me hema-inĩ hĩndĩ ĩyo mahũmũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũherete mehia ma athamaki, nĩ tũherete mehia ma athĩnjĩri Ngai aku, nĩ tũherete mehia ma igongona mwathani, nĩ tũherete mehia ma andũ aku. Maũndũ marĩa mekĩtwo mũhuro wa riũa me magigi, marĩa makũrakarĩtie, nĩ tũherete mehia mwathani. Tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amũkĩra igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wa haha watũkinyia. Nĩ njetereire kuona ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgwĩka thutha ũyũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hinya witũ. Andũ arĩa tũhoeire marwarĩte nĩ mekũhona. Andũ arĩa ndũmĩirwo message ciao thimũ-inĩ ici matekũigua wega, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩyonanie. Arĩa maragerera ruo-inĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maragerera maroho-inĩ ma rejection, Jehova magarũrĩre muonere wa maũndũ na mwĩkĩre wa maũndũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa wohorete, nĩ thengio nĩ tondũ wa ikuũ iria Ngai kĩgongona kĩa ma cirathĩrĩirio kũrĩ andũ aku nĩ caitani, no koiga nĩ megũtũũra muoyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũhe hinya, nĩ thengio nĩ gũtũtoranĩria, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩngĩ mwathani. Ona ndacokia ngatho ta ndungata na ngombo ya wĩra waku nĩ tondũ wa andũ aya kũnjĩhoka, kũnjĩhokera tu rũgendo rũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa moragia ciũria, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa manjĩraga ndathi kũnyua tũmaĩ, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Angĩ nĩ manyuaga mehithĩte, angĩ nĩ mekanagia maũndũ mehithĩte, no nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya nĩ marĩtie, nĩ tondũ wa andũ aya nĩ merutĩte na makaria kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũndũ ũreyaria ndũrĩ mbara nake, mũndũ ũrahera nĩ ũmuohagĩra mehia. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ. Kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ngũhoya nĩ kumĩrania ngoro na andũ aya, nĩ gũtwarana hamwe nao o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Ngai, nĩ ngwenda ũũgĩ waku, nĩ ngwenda ũcaũku wa ngoro, nĩ ngwenda ũmenyo umanĩte na kũrĩ we, nĩgetha ndikae kũhĩtithia arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi me moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrĩa ũmarutĩte na hau ũmakinyĩtie. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mũtugi. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio tondũ nĩ ũtuoheire mehia na mawaganu maitũ. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũririkana, na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgwĩtĩkia mũno na gũgweterera. Na rĩrĩ Ngai, tũtikũnogio nĩ rũgendo rũrũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ona twagerera moritũ-inĩ rũgendo-inĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku, we mwene hinya, we mwene ũhoti, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno. Tũhe thayũ tũkiumagara, tũhe gĩkeno tũkiumagara. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩwe mwene ũhoti. Ona twanogerera njĩra-inĩ gatagatĩ, nĩ ũtũheaga hinya, na ũhoti waku na hinya waku ũkonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7:15. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani. akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane kwaheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyũre ngoro nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamuyane mbera aingĩ marigwo kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe icingĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana nginya mũthia tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane kwaheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera Mwĩtĩo njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai yakwa we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩirie igũhu mwĩtĩo wage. Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire kũnio nginya ikumĩre. Amen, amen. Atĩ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, mũkerwo ũkani mũcire, ũkani tũcire twenyũre ngoro. Nĩ wega gũthikagĩrĩria nyĩmbo icio wega ũkirĩte, ona nĩ ndĩcithikagĩrĩria o mũthenya ngagĩa na revelation ĩngĩ. Atĩ andũ aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, no nĩ tondũ wa rĩrĩ matirĩ mawenjera wega. Mwathani arogocwo. Tũkerwo tũtwarane wega tondũ wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũtha nĩ mũthatu na nĩ mũkuũ. Bwana asifiwe sana. Na tũkerwo tũnine mwĩtĩo, tũnyitane ithuothe agima na ciana, na kwĩrwo mũndũ mũgima rĩ no ũkorwo wĩ mũgima mahoya-inĩ, nyita nginya ciana icio itarĩ ng'ima mahoya-inĩ, tũte mĩnoga, tũte mwĩtĩo nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo, tondũ mwĩtĩo nĩ ũingĩragio nginya prayer fasting-inĩ. Na ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda gũthengia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ. Mwĩtĩo wage ũũ, niĩ niĩ nyambataga thikũ icio na ndimeragia nginya mata, nĩ kũrĩ ũngĩ ũtangĩhota. Egwĩkwo atĩa? Tondũ we wĩ mũgima rĩ, mwana ũyũ tũkũmwĩka atĩa? Tũmũtigĩre bara. Mwathani arogocwo. Tũmũthinĩkanie tondũ we ndangĩhota kwambata atekũmeria mata kana atekũnyua tũmaĩ. Ndangĩthinĩkanio. Wĩra wa Ngai, wa andũ a Ngai nĩ gũcokanĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ũguo andũ arĩa agima mĩkĩre-inĩ ya maũndũ mwĩtĩo nĩ wage. Na waga mwĩtĩo nĩ ũgũteithia kanitha wa Ngai wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ we wĩ level-inĩ ya igũrũ spiritually. Na nĩkĩo tũmaga ũigue andũ makiuga niĩ niĩ ndĩ mũkũrũ kĩroho, niĩ ndirĩ mũndũ wa kũgiwo ũguo. Nake ũcio ũtarĩ mũkũrũ kĩroho agakũrĩra kũ? Akamenyera kũ? Githĩ ti nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo nĩ aratwĩra gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio rĩ, tũmatarĩrie wega. Mwathani arogocwo. He mũndũ ũmwe wa gwitũ waikarire mĩeri 3 atarĩ andĩka mũirĩtu wa wĩra, na nĩ amenyerete kwandĩka airĩtu a wĩra na arĩ mwandĩke. Rĩrĩa onire mũirĩtu, nguo ciothe cia mĩeri 3 na nginya gĩko kĩa nyũmba na itambaya na ndũĩ cikĩrutwo ikĩhana kĩrĩma, tondũ nĩona mũirĩtu. Mũirĩtu ũcio nake agĩcirora ũguo, agĩcithiũrũrũka ũguo, agĩcithiũrũrũka ũguo, ndamwĩrire agĩthiĩ. Nguo nĩ gũthiĩ ciathire na mbere na kuongerereka kana nĩ kũnyiha. Ĩkorwo ahũthĩrire ngoro ya mũndũ, amũnengere nguo 5 ũmũthĩ, rũciũ amũnengere nguo 5, hĩndĩ ĩngĩ amũnengere nguo 3. Ĩhĩ, nguo nĩ nyingĩ iria ciĩna gĩko ĩ, no rĩrĩ ndũrutanĩria wĩra ũcio wothe hamwe, ndũngĩthira. Tondũ kĩrĩa kĩamũrakarĩtie mũno nĩ nguo rĩu oimire na nguo ciothe. Ona ithuĩ twaciroraga ũguo tũkamaka. Ciahanaga tarĩ cia tarĩ hĩndĩ ciatumũrwo mbĩrũ-inĩ. Ona mũndũ ũyũ ũtarĩ na hinya nĩ arabatarania mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩgetha rĩrĩ tuone wĩra wa kũruta wa kũmwĩkĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ũtoĩ nĩ athomithio nerwo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, na gĩcunjĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Na mũkerwo ũkani tũcire inyuothe twenyũre ngoro, tondũ ũhoro ũyũ wakĩra hau njĩra ĩno nĩ ĩkwemba. Gũtirĩ kĩndũ kĩingĩrĩtie mwĩtĩo thĩinĩ wa irĩma-inĩ na kũndũ Ngai athamĩte prayer center-inĩ nĩ mwĩtĩo na pride cia atĩ niĩ nĩ nyambataga, niĩ nĩ ndoboraga, Ngai akaga. Na ahoi Ngai aingĩ nĩ marumithĩtie prayer center. Ona ngĩthiĩ ũgakora marakũrora ũguo nĩ ũrĩa mambatĩte. Njĩtagwo mwambati njorua. Ai, ũyũ arokire thikũ igĩrĩ aroimĩra ira. Ndanahota, nĩ ng'aragu. Niĩ ndĩrambatire kwambata. Kĩrĩma-inĩ kĩu ũrĩ rĩ, nĩ kũrathimwo gĩkũrathimwo kana nĩ kũrumwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndirikanaga prayer fasting yakwa ya mbere, ndathire Mount Olive na ndahoire ithe wa Cikũ Tumaini tigiti ũcio tu igũrũ rĩake hau Kawangware. Akĩnjĩra ngũkũhe tigiti ũthi mahoya na ngwĩkĩrĩre credit ya 250. Thimũ yakwa nginya ĩkĩinaina. Mwathani arogocwo. Nĩ ndirikanaga mũno ũhoro ũcio. Na ti kũmũgathĩrĩria, ũguo nĩguo kwarĩ. Na akĩnjĩra no gĩthiĩ kumĩra ũkĩrĩkia, ũkanjĩra ngũtũmanĩre ngari kana ngũtũmĩre tigiti. Tondũ nĩ akoretwo agũra ka DX. Nĩ tene mũno. Na ndathiĩ ndakorire mũtumia warĩ mũhoi mũno. Akĩnjĩta. Akĩnjĩra woka kũhoera kĩ na kĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ gũkũ kũrĩ maũndũ matahoyagĩrwo? Nĩguo acokire na thutha, tondũ oragia andũ makamwĩra. Ngĩmũria nĩ maũndũ marĩkũ matabatiĩ kũhoerwo gũkũ na nĩ marĩkũ batiĩ kũhoera gũkũ. Akĩnjũria wĩtagwo atĩa? Ngĩmwĩra tiga kũmaka. Nĩ tũthiragĩra irĩma-inĩ ariũ na arĩa ithe witũ. Ũthiaga ta rĩu niĩ kũrĩa thiaga, ona kũrĩa Reverend Lecho athiaga na ndanamwĩra, tũtithiaga tũkandĩka hau mabuku-inĩ macio mandĩkagwo tondũ nĩ wega register. Bishop John Githire. Wandĩka title ĩno no nginya uge ũthomaga wĩ bishop wa Theophilus Church. Na rĩngĩ kĩrĩma kĩu kĩna mbara na Theophilus Church. Nĩwe nina. Mwathani arogocwo. Tũtithiaga na title atĩ Reverend Lecho Wangari. Aca, nĩ Lecho Wangari. Na tondũ kuria nĩ rĩũĩkaine, Lecho Wangari o ũguo tu. Nĩ mũndũ no nĩ John Githire, ĩĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoraga tũcũcũ tũkũrĩrĩire irĩma-inĩ, ona ta Ngong twatũraga ku, Mount Kenya twatũraga ku. Ona gakwĩraga nĩ konio. Ũgũthiĩte kuonerwo kana ũgũthiĩte kwĩmathĩria Ngai? Mwathani arogocwo. Tweragwo atĩrĩrĩ nĩ aciari na arimũ a hĩndĩ itũ, na nginya nani mũndĩritũ ũyũ nĩ mũira. Kwanja ũyũ nĩ mũndĩritũ eragwo athome akarega, akerwo atĩrĩrĩ nimũ, ti niĩ ũrathomera. Tũkarigagwo atĩrĩ arimũ aya nĩ akĩgu, maroiga tio tũrathomera na homework ĩno matũhe nĩ yao. Akĩrĩ homework ya mathabu, githĩ ndireka mathabu maya ngenie mwarimũ? Githĩ ndireka gĩthũngũ gĩkĩ ngenie mwarimũ? Nĩ mwakagĩria gũtheithwo athome mena God's Child na Josephine Wanja matingĩthoma tondũ tweciragia nĩ arimũ tũrathomera. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũrĩa ndĩrenda kuga. Ũkerwo Githire, ĩĩ. Ndũthome nĩ ũnyiti nĩ ũrathomera gĩthomo nĩ gĩaku. Kwĩ hĩndĩ tuoya atĩrĩrĩ, gĩthomo nĩ kĩa arimũ na aciari. Na ithuĩ matwagũire hagĩcora kamũndũ tondũ tuoĩ ũguo. Tũgĩgoka gũtaũkwo mĩario ĩrĩa mwarimũ araria atĩ gĩthomo gĩkĩ mũrathoma ti gĩaku, ti gĩakwa, nĩ gĩaku. Aciari magĩtwĩra gĩthomo gĩkĩ mũrathoma ti gĩakwa niĩ nĩ kĩanyu, mũndũ enda gũthoma nĩ athome. Tweciragia nĩ kĩao tũrathoma tũmakenie tũkĩaria ma. Na ngwĩciria na inyuĩ no mũkoretwo hau. Kĩrĩma kĩhana kĩrathi. Kĩrĩma kĩhana kĩrathi. Na ndũrutagwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Jesu aingagĩrĩra arutwo me kĩrĩma-inĩ rĩrĩa me toro. Petero, mũtingĩhota gũikara ona ithaa rĩmwe. Jimmy, James, mũtingĩhota gũikara ona gathaa kamwe rĩrĩa morwo nĩ hinya. Kĩrĩma mũndũ athiaga kwaranĩria na Ngai wake, gũtuĩria kĩrĩra kwĩ Ngai wake. Kwĩna ũndũ ũgũtindĩkĩte mũno ũrabatara kũhoera handũ keheri-inĩ. Ũgacoka tondũ andũ matitaũkagwo maroho ma diviners nĩ mathire kũdominate irĩma. Wĩ mwega? Nĩ ndonio wĩ pastor nĩ Ngai. Na exactly nĩwe tawe nguonete kĩroto-inĩ. Wĩna mũbuto wa black hau bagi-inĩ? Na t-shirt ya white? Na bethiti ya white tondũ nĩ kũĩkaine bethiti nyingĩ nĩ cia white. Ũkahaiya. Kĩrĩma-inĩ gũkoragwo kũhana ũũ. Na rĩu ũgũkaga kũhoera kĩ? Ũgakĩheana. Mahinda marĩa twaririe na mũtumia ũcio, ngĩmũria nĩ maũndũ marĩkũ matabatiĩ kũhoerwo gũkũ na nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ kũhoerwo. Bata ũrĩa ũndehire ndikũũrehage kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ngũũrehage kũrĩ Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na Ngai ũrĩa nyendete, tiwe ngũrehagĩra bata wakwa. Nawe wakĩona mũndũ na slippers na cuka wandĩkĩtwo haha ũguo thĩ hakuna matata, thimo cia mũthweri ciothe ciandĩkagwo marĩthũ-inĩ. Thimo cia mũthweri ciandĩkagwo marĩthũ-inĩ. Ũgathoma ũgakĩona hakuna matata, ũgeciria nĩ ma ũyũ ndarĩ na matata enamo. Ũkaheana thĩna waku harĩ mũndũ. Ũgũthiaga kũhe mũndũ kana ũgũthiaga kũhe Ngai? Mwathani arogocwo. Kĩrĩma-inĩ nĩ kũbataranagia ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai. Na hau nĩho tũmenanagĩra na andũ ngĩmera ũhoro wa prayer center. Na nĩ kũrĩ ingĩ idominatĩtwo nĩ caitani, no andũ matirĩ marataũkwo na andũ matirĩ maramenya. Caitani akahũthĩra ũũgĩ mũno akagerera prayer center. Wakorwo nĩ wethagwo nĩ ũthamaki wa nduma na ndũramenya, ũgathiĩ ũkaheana taito ciaku ciothe na kĩgogo na ũkoiga niĩ nĩ niĩ overseer, right reverend, honorable, nĩ metagwo honorable atungatĩri, bishop, his grace John Gĩthirĩ. Tondũ nĩ ũrenda kũrĩa gũtithiaga taito, kĩrĩma igũrũ gũtithiaga taito. Githĩ ndĩrona na arutwo maranĩmwo marĩtwa mangĩ maikũrũka kuma kĩrĩma nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Thiĩ wĩnyihĩtie tondũ wathiĩ kwaranĩria na thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ. Thiĩ wĩhumbĩte mwĩhumbĩre wa kĩroho. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩyendetie na nĩ inyuĩ mwĩritũhĩirie maũndũ. No nĩ tondũ tũtirona andũ a gũtũthomithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Na angĩ arĩa maratarĩrio maroria ũhoro ũyũ wothe umĩte kũ. Nĩ tondũ tũtirawenjera wega, ũguo nĩguo mũini wa rwĩmbo atwĩra. Rekei twenjere ũhoro ũyũ wega nĩ tũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩthiĩ Mount Kenya rĩa mbere, ndatwarirwo nĩ mwanake mũnyinyi mũno. Na anjarĩirie na njĩra hũthũ mũno tũrĩ o kũu Mount Olive. Akĩnjĩra, pastor, tukimaliza huku ningependa kukupeleka Mount Kenya. Niĩ ndagĩthiĩ Mount Kenya, ngĩmũria gũkoragwo na kĩ, akĩnjĩra Mount Kenya kuna kuanga na snakes. Kuna kuanga na minyama ya aina yote. Lakini ile kitu napendea Mount Kenya, huwezi ukakuliwa na hao wanyama kama uko na Mungu. Unapataka simba inapita hapa na unaombea hapa na simba haikuwa. We no uthie. Na nĩtwathire, etagwo Pastor James, na nĩndĩmũririkana mũno na Ngai amũrathime. Akĩnjĩra ta mara ya kwanza mimi ndiye nitakupeleka. Na mahinda marĩa twathire Mount Kenya nĩ ndirikanaga ũndũ ũcio na ũngenagia mũno. Gũtirĩ mũndũ tũrabatara training. Harĩa twathire kũingĩra ngurunga ya mbere, akĩnjĩra hapa usiangalie nini sana, si unaona pale, si unaona pale, ile ni laini ya nyoka, si unaona kuna ngozi ya nyoka hapo. Lakini hawa sio nyoka ya wale wachawi, hii ni ya msituni, usidanganywe na mtu. Harĩa ningĩ rĩu we rĩ, na kwanja ũmenye ndarĩ mũnene kũmũkĩra, arĩ kwa mũndũ kanini, rĩu nĩko ndĩrathiĩ nyitĩte. Ta njĩra ũgĩcuhĩrĩra mũndũ wa kiro 20 wĩna kiro 80. Bwana asifiwe sana. No ti ko ũracuhĩra, nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Ngĩmwĩra, mimi sipendagi sana kwa ngurunga, mimi napendaga sana. No ngurunga ũramĩrega nĩkĩ? Tondũ wa mathĩna marĩa waheo mekuo. Akĩnjĩra hapana, lazima tuanze hapa. Twende tuki nini hivi hivi. No nginya twambĩrĩrie haha, Pastor John. Na tondũ kũrĩa yakwa nĩ yakwendire, reke nguonie kũrĩa guothe tũthiaga mahoya. Ngĩmwĩra, mimi saa zingine natakanga huko nje juu nĩ kũu nja nĩ ũkuona gwa kũũrĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Ti kuga atĩ tũciarĩtwo tũĩ, aca. Hĩ, tũkĩhoya ũkaigua kaũndũ kagabachoa, ũgakuhĩrĩria pastor waku. Ona ũrahoya ũhingũrĩtie ritho rĩmwe, waigua tũmahuti, ũkarora kana nĩ nyoka, ũkoya magũrũ igũrũ. Na rĩu Mwathani Ngai ũkĩndeithie tu we. Nĩ wanyita gĩthagathago? Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ twagĩthire handũ hamwe tũgĩkorwo nĩ hiti. Na hiti nayo ndĩrĩ handabu, anga nĩ, tiguo ndĩrĩ handabu, anga nĩ ĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa Caitani. Tũturĩtie maru tũkĩhoya rĩ, akĩnyonia kũrĩa guothe andũ makĩhoyagĩra rĩ, ĩkĩgamba ĩ. Tũturĩtie maru ũguo tũrorete na gũkũ, niĩ ndokire mbere yake rĩu tũkĩbĩcana ũthiũ guo ũthiũ, tondũ ciarĩ thutha wake. Kaba ciagĩũka ciambĩrĩre kũrĩ ũyũ ĩ, tondũ rĩu ũyũ angĩkarĩo niĩ nĩ ngũkorwo nĩ thire. Otherwise nĩ ndathiĩte kĩrĩma-inĩ ndĩharĩirie kũũra. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra gũkũ nĩ gũkoragwo na njogu, na njogu ikoragwo mwena ũrĩa. Nĩwona rũgiri rũrũ rwĩkĩrĩ, hĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu njogu ndũrĩ wamĩona, na atĩ ũthire mahoya. Ũkwamba kwĩrorera njogu kana ũkwamba kũhoya? Na nĩ ngenagĩra Ngai mũno, tondũ ona ndambĩrĩirie gũturwo nĩ nda haha nĩ stress. Rũgendo rwarĩ rũritũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra hata mimi nikikaa sana kama sijakunywa maji, kama sijakula kitu, baba yangu aliniambia nisikaange sana juu naumangwa na hapa. Ũhenanirie nginya wĩ kĩrĩma-inĩ. Ai, koreciria atĩ twambĩrĩirie ũũ, Mwathani arogocwo. Ona we ndũkĩrĩ kũraihu mũno, tondũ wĩna mũndũ ũrakũnyita guoko. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka, nĩ ũgũtobora. Akĩnjĩra ngũka nawe maita merĩ kana matatũ marĩa Ngai ekũndeithia, na rita rĩa gatatũ ũgoka wĩ wiki. Ngĩmũria nĩ ngakorwo tigiti ti thĩna, no ndĩrenda gũtua ndigakorwo na tigiti hĩndĩ ĩyo ndĩ nyiki, tondũ na rĩa mbere na rĩa kerĩ nĩwe warĩhaga. Nitakuwa na fare kweli? Akijira wakati ukifika wa kuja nitakutumia fare, wewe usijali. Kiigua ningĩ nĩ ngũheo tigiti. Ũhoro ũcio ũkĩngia meciria. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ ndahĩnjire na ithaa rĩmwe. Ndigũkũhitha niĩ nĩ ndaikũrũkirie kiro. Na nĩ ndaigua nĩ ndanogio nĩ kĩrĩma kĩu mũno. No tũgĩthiĩ rita rĩa kerĩ, nĩ aranjĩra rĩu ũmenye ici rĩu ona ũbatiĩ gũcikiria ici, ndũbatiĩ gwĩtigĩra nyamũ, tondũ nyamũ nĩ mũndũ waciheire rĩtwa. We have power. Ngĩrigwo power ya kũgiria hiti ĩndĩ na atĩ kũu ũkaigua atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa andũ marakoretwo nĩ ngarĩ acio makĩte kũu ũguo kũu ũguo kĩrĩma-inĩ rĩ, kũrĩa andũ marakoretwo nĩ ngarĩ kũu irarĩa mbũri na nĩkuo mũrĩ, ũraigua andũ makĩaria kũu makiuna ngũ, ĩ nĩũĩ mbũri cia Wang'ania nĩ irarĩirwo nĩ ndiũĩ mamĩtaga nyau nene kana mamĩtaga atĩa sijuangi, big cat. Niĩ ndamenyeire hau atĩ harĩ ũrĩa maciĩtaga na kũu mũtitũ-inĩ. Ndamenyeire kũu nginya ĩtagwo ngamũrũthi wĩtagwo kichwa. Niĩ ndigĩkĩte ũhoro wa tua maũndũ maingĩ ta macio. No rita rĩa gatatũ, tondũ mũtungatĩri ũcio nĩ andindĩkire na akĩnjĩra no nginya ũthiĩ, nĩ ndathire. Na ndathire rĩu ndĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndahoire. Na nĩ ndahoyaga we ũngĩhũgũraga. Rĩa kana na rĩa gatano rĩ, ũgatuĩka memba. Bwana asifiwe sana. No ndũgagĩtuĩke memba wa kũmenyera Ngai. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka rũgendo ruothe twambĩrĩirie, menya rwĩna mathĩna na nĩ rũritũ. Tũrabatara mũndũ ũgũtũturaini wega, mũndũ ũgũtuĩria kĩrĩra wega. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũgũtũkinyũkithia wega. Tondũ ũthamaki wa Ngai ti wa kwĩgũmwo naguo, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ũngĩũtaũkwo no ũmenye nĩ wenjoyaga wĩ thĩinĩ waguo, tondũ nĩ ũmenyaga kĩrĩa ũrenda na kĩrĩa ũracaria. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa ũthamaki nĩ ũmenyererwo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ ona inyuĩ mũtingĩomĩrĩirie, tigai gũthekerera. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ. Ona kana nĩ ũrarĩire ka donati, tiga kũmaka. Na nĩndakũheire ningĩ hĩndĩ ĩngĩ twehingĩte haha Gĩthũrai thikũ 21, no niĩ ndathiaga ngarĩa. Ngarĩa donati na karia. Na reke ngwĩre, kwaya gũkorwo mathĩna mangĩ andũ mageragĩra thĩinĩ wamo rĩ, nĩ andũ a Ngai mamagerithagĩria. Mũtumia ũcio wendagia gatuka hau hakuhĩ na kanitha wa AIPC kĩũ rĩ, twĩ mahoya, ndathiaga ngaingĩra hake, nganeo donati igĩrĩ, ngoigĩrĩria ngarĩa ngarĩa na ihenya na ihenya, ngacoka rĩu ngathiĩ kũrĩa mahoya-inĩ, wagĩrĩire, andũ makoigaga na gĩthirĩ ndahũtaga, gĩthirĩ ndahũtaga. No na niĩ mbara iria ndahũrirwo nĩ mwene hinya tondũ wa maheni. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, training ici ciothe nĩ tũgereire thĩinĩ wacio. Nginya nduka ĩyo mwene yo nĩ ahingire na njiguaga ruo mũno. Tokorwo nĩ ndatũmire mũndũ ũcio akahinga nduka ĩyo, nĩ kũmwĩra twĩ kĩrĩma-inĩ, no nĩ twĩtĩkĩrĩtio kũnyua iria, no tondũ ndirenda andũ aya angĩ mone tondũ nĩ mekũhũta rĩ, kũrĩ o ũgĩ wa maheni wa ngoma, ngwenda ũnyite no ũ understand. Tondũ andũ acio angĩ mona ngĩrĩa nĩ mekũhũta rĩ, na ngwendaga ndĩhithe na hau ũguo nduka-inĩ haku, njikare thĩ ndĩe tondũ ndona na kwĩ hĩndĩ ndakorirwo nĩ mwanake ũmwe ngĩikara rungu wa bench, ndingĩenda mone, ndirenda mamenye niĩ ndirahinga. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra ũcio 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 chairman wa youth, ngehitha ngarĩa ngoma pa, na ũgacoka ũgathiĩ ũikarĩte ũguo, nĩ wakĩmenya twĩ kĩrĩma-inĩ. Ndatũnganirwo na niĩ nĩ mĩkora tũkĩ break. Mũthenya ũcio twa breakire mahoya, moragire mũthigari haha Roysambu, ngĩonererio mũcinga mwena ũyũ na mwena ũngĩ, ngĩtunywo thimũ na indo ciothe. Ngĩambĩrĩria gũkaĩra Ngai atĩ Ngai we nĩ wamenya tũrarĩ mahoya thikũ 21. Ngai akĩnjũria marĩkũ, we ũrarĩ mahoya marĩkũ gĩthirĩ? Mahoya ma donati Ngai ngĩtiga ũrimũ na ngĩtiga wana ngĩmenya oh Ngai endaga maũndũ serious. Wakorwo nĩ warĩa donati uga nĩ warĩa donati. Bwana asifiwe sana. Wakorwo nĩ wanyua maĩ uga nĩ wanyua maĩ, gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Warĩtie ndũngĩũrio kĩũria nĩ mũndũ. Gũthũraga ũkire ta niĩ ũgũtũnganwo nawe ma ũgwĩkĩrwo mba. Ndahũrirwo makobi maingĩ na mateke na gũkũ thutha na mĩcarica no matiakĩndathire, no nĩ moragire nĩgetha njĩtĩkie tũmĩcinga tũu tũtiarĩ fake, tũtiarĩ toy. Niĩ na ndiendaga magerie na niĩ kana nĩ toy kana ti toy. Moragire mũndũ warĩ hau na nĩ rũgano rwarĩ rũraihu mũno. Bwana Ngai anjĩra gĩkuũ kĩu kiuma gĩaku, no nĩ tondũ nĩ kũrerwo ũrarerwo, nĩ niĩ ndĩrakwĩrerera. He Ngai arotũteithia. Rĩu ndĩrakenaga nĩ mũtumia ũcio akĩnjĩra nĩ ngũrĩa Weetabix, ngakena mũno. Ngai kaba ũyũ ũraria ma, niĩ nĩ ndahenanagia. Na hĩndĩ ĩyo mandũ nĩ makoragwo macũthĩrĩirie. Andũ moiga mapasta witũ ma nĩ powerful, na nĩ powerful cia donati na iria. Ngai Ngai tũteithia. Nĩ hinya wa donati na iri na iria nginya gatuka kau gakĩhingwo kũu gũgĩthamio gũgĩtuĩka ĩyo nĩ bara na makĩte nduka. Tokorwo nĩ niĩ ndatũmire ngerere ĩyo. Ngai ndeithagia na ũkandekagĩra mũno, na nĩ thengiũ nĩ kũndũgamia na kwaria ũhoro wa ma nĩ ũndũ mwega mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona rĩrĩa woimagara gũthiĩ kĩrĩma-inĩ tigaga gũcea atĩ nĩ ũkori. Niĩ thire twatũngana na andũ kũu, reke ngwĩre tũgũceaga mathĩna ũndũ ũmwe. Ngai atũrũthagĩrĩria ĩrĩu ũyũ rĩ. Nĩwe Jesu athire keheri-inĩ agĩthaitha Ngai agĩtiga arutwo metoro agĩthigina thakame. Arutwo gũtirĩ wamenyire atĩ igũrũ nĩ rĩa confirm Jesu rita rĩa gatatũ. Hĩndĩ ĩyo magĩkoma biũ toro tondũ athiaga e wiki keheri-inĩ. Hĩ, Ngai witũ no mwĩhokeku. Rĩrĩa tũtoĩ rĩ tũtioragio, no rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Mwathani arogocwo mũno. Naomi Wambui, I can't stop loving Nancy Busi. Yes, nĩ gũkũra tũkũraga ma nĩ Ngai ũtũkũragia andũ a Ngai. Margaret Wangari nĩ mũndĩritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega kwaragia ma Regina. No ũngĩkaria me ona ũngĩgakũrwo karoho-inĩ kau ka maheni, ai rekei ndĩmwĩre mũndũ no aikaraga. Nĩ thakame ĩtheragia ya Jesu Kristo, na ĩthambagia rũrĩmĩ rũkaragio maũndũ ma ma, ĩthambagia meciria, ĩthambagia nginya mwĩrĩ ũyũ. Na ndĩrakwĩra ndĩragoca Ngai na ngakena nĩ arĩa maranjĩra niĩ njĩtĩkĩria rĩu nyue gacai ngũthiĩ andũ-inĩ na nĩ mwana wa kĩroho, reke athiĩ anyue. Tondũ egũthiĩ ambĩrĩrie kũmera atĩrĩrĩ, na niĩ ndirakĩnyua cai ũyũ mũragũra ĩ, tondũ ndĩ mahoya-inĩ bishop witũ aigĩte twĩhinge, gũkamenyeka nĩ mwĩhingire. Kaba mwĩrĩte athiĩ anyue, tondũ anyua ndekwaria ũhoro wa break, wa prayer fasting. Egũkira ki, tondũ nĩ egũkĩũria atĩrĩrĩ, kora akĩrĩa na nĩ mwĩhingĩte. No ũkamenya level ĩrĩa arĩ, ũkamenya ũcio mwĩtĩkĩrie, ũcio mwĩtĩkĩrie. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Ona kũhũrĩra thimũ kũnjĩra ta team leader wanyu. Ĩ tondũ nĩndakiumire na idea ya prayer fasting. Mũndũ ũrĩa wauma na kĩoneki rĩ, githĩ tikĩo gĩkiumagwo thutha. Kũhũrĩra thimũ na kũnjĩra nĩ ũndũ wa bata mũno. Na ta reke ngwĩre, thigari ingĩthiĩ mbara, ta rĩu jeshi itũ ĩngĩthiĩ mbara, ona hagĩe mũthigari wao woragwo, matitigaga kĩimba gĩake. Anyitaga mũcinga ũguo, no ũyũ ũngĩ akarangĩrwo ũguo, amũkuĩte ũguo. Ithuĩ tũgĩtigaga cionje citũ nĩkĩ na ciĩ muoyo? Ithe ti tũgathiĩ nacio tũgathiĩ nacio tũgathiĩ nacio tũkoimĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, ona mathaa nĩ magĩthire mũno. Naho ha ũhoro wakwa niĩ Danieli-rĩ, roho wakwa ũgĩtangĩka mũno thĩinĩ wakwa, nacio cioneki icio ndonire ikĩnyamaria mũno. Nĩ ruo rũrĩa Danieli agĩire naruo, na cioneki iria onire ikĩmũthĩnia meciria, nĩho atuĩrĩire matua. Ta thikĩrĩria kamũraini ga 16. Na niĩ ngĩgĩthengerera he mũndũ ũmwe wa acio marũngiĩ ho, ngĩmũthaitha anyumbũrĩre na ma ũrĩa ũhoro ũcio wothe ũtariĩ. Nake agĩkĩndaũrĩra maũndũ macio mothe, akĩnjĩra atĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ Danieli rĩu ũratarĩrio. No kamũraini karĩa ngwendaga mũno mũno nĩ kau ka 15 na kau ga 16. Bwana asifiwe sana. Naho ha ũhoro wakwa niĩ Danieli-rĩ, roho wakwa ũgĩtangĩka mũno thĩinĩ wakwa. Ũngĩigua nĩ wagirĩka na thĩinĩ, na ũigue wĩna ruo rwa na thĩinĩ rũtarathira, nĩ mũrigo ũrakuithio nĩ Ngai. Ũngĩigua thakame, I mean ngoro yaku nĩ ĩra bleed, nĩ ĩroira thakame ĩtarathira, wĩna gũcakaya kũnene na ruo rũnene, kwĩna mũrigo ũrakuithio nĩ Ngai. Ũngĩigua nĩ watubunyĩka mũno, meciria nĩ makũnyamaria mũno ũkinye level ĩno ya Danieli, kwĩna mũrigo ũrakuithio nĩ Ngai. Na ngwendaga kuga ũguo nĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ matamburĩkĩte ona ndagĩka-inĩ ĩno, tondũ mũndũ arathiĩ kumĩra akaigua ĩ nĩ ndakuithio mũrigo ũngĩ nĩ Ngai, nĩ ndakuithio wĩra ũngĩ mũritũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio wĩ maandĩko-inĩ na wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ twambũrĩki ũmũthĩ, niĩ nĩ ngambĩrĩria rũciũ na nĩ ngathiĩ na mbere. Nĩ ngũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ, ũkaigua hena ũndũ ngoro yaku ĩrenda, nĩ ĩragirĩka, nĩ ĩracaya, nĩ ĩroira, ĩna thĩna, nĩ ĩragirĩka mũno. Ũndũ ũcio nĩ mũrigo ũrakuithio nĩ Ngai. Na haha rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ ngũgũtarĩria maũndũ merĩ mangĩgũteithia kana matatũ. Ũngĩigua nĩ wa ndũnaiganĩra, hena ruo ũrakua, hena mũrigo wakua, Bwana asifiwe sana, hena ũndũ ũrakũgia na ũkaigua ndibatiĩ, batiĩ gũkorwo ndĩ mahoya-inĩ, batiĩ gũkorwo ngĩthiĩ na mbere na mahoya, batiĩ gũkorwo ngĩrikĩra. Ũndũ ũcio ũngĩigua nĩ woka thĩinĩ waku wĩ mahoya-inĩ, na ũngĩigua mũrigo ũcio nĩ wa gũkua, nĩ wa gũkua mũno, na waigua nĩ ũgũthiĩ thikũ 21, thikũ 14, thikũ iria Ngai witũ angĩkũhotithia na angĩkwĩhokera. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ hĩndĩ ũbatiĩ kumagara na gũthiĩ keheri-inĩ na kwĩikaria. Ũbatiĩ nĩ kwĩra Ngai ndeithia na ũndongorie. Ruo rũrũ thiĩ harĩa ngũthiĩ kũrũitĩrĩra ndĩ nyiki tũrĩ o nawe tu ithuerĩ. Ũcoke ũthiĩ ningĩ harĩa mũrango-inĩ ũtũngane na mũndũ ũngĩ akũrie wagĩra kĩ, na woka kũhoera kĩ, na tiwe ũgũthiĩte kũhe mathĩna maku. Ruo rũrũ warũkua na warũigua nĩ ihinda rĩkoragwo rĩkinyĩtio nĩ Ngai rĩa gwĩtigithũkania na andũ, kwehera andũ-inĩ. Na ruo rũu nĩ rũkinyaga kũrĩ ndungata iria Ngai athurĩte na akamũra. Ona mũndũ atuĩkaga mixed up, ona ndũhotaga gwĩka atĩa kana atĩa. Ona nĩ ũkoraga nginya cati ĩno ũmĩkĩrire ũgariĩ, ũmĩkĩrire ũgariĩ. Wageria kwĩgarũra mwena wa ũmotho ndũrahota, wageria kwĩgarũra tondũ nĩ ũkuithirio mũrigo wĩna ruo, ũrenda ũthiĩ keheri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrendwo ũthiĩ keheri-inĩ, nĩ gũtũmwo ũratũmwo. Naho ha ũhoro wakwa niĩ Danieli rĩ, roho wakwa ũgĩtangĩka mũno thĩinĩ wakwa. Nĩ kũrĩ andũ megũkinyio level ĩno nĩ Ngai, roho wao ũtangĩke mũno thĩinĩ wao. Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya, Roho wao ũtangĩke mũno thĩinĩ wao. Ruo rũrũ rũkĩre. Ũigue ihio noguo ti kũiganu. Nĩ nguma haha. Nĩ ngwamba kũ break thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Nyambe thiĩ keheri-inĩ ngamathie Ngai. No tangĩka ũndũ ũcio ndũthiraga. Na hĩndĩ ĩyo kũrĩ ũrĩa igũrũ rĩkoragwo rĩkũharĩrĩirie mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩkoragwo rĩetereire wone ũgĩtigithũkania na andũ. Tondũ gwĩtigithũkania na andũ, kwĩruta thĩinĩ wa andũ, kũminaga kwĩrega na kwĩyaũra. Gũtiga biacara yaku wamĩtirania, gũtiga wĩra waku wamĩtirania nĩ tondũ wa ruo rũu wakuithio. Ũgeragia gũthoma kiugo gĩkarema. Ũkoragwo ũrathoma ibuku rĩa Danieli ũkameraga nĩ rĩa Joshua. Ũkaigua ũndũ ũcio rĩu nĩ wakinya mũthia. No nyumagarire. Ũndũ ũcio ndũkanakararanie naguo. Na arĩa matarĩ kũndũ mangĩthiĩ, ikara nyũmba. Okorwo gũtirĩ mũndũ ũgũkũgia. Mwathani arogocwo. Ruo rũrũ nĩ rũkinyagĩrĩra mũndũ, thĩna ũyũ nĩ ũkinyagĩrĩra mũndũ, ũrutani ũyũ nĩ ũkinyagĩrĩra mũndũ. Na tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio rĩ, mũtirekei tũcire twenyũre ngoro. Wanagĩkora wĩ hatĩka-inĩ ta ĩyo, na ũndũ ũcio ndũikaraga. Ũngĩaga kuoya ikinya narua narua, ũndũ ũcio ndũikaraga. Na wahota gũkorwo nĩ ndũmĩrĩri ũracerithĩria ĩrĩa ũbatiĩ kũnewo ũnengerane bũrũri-inĩ, ũnengerane makanitha-inĩ, na rĩngĩ no ĩkorwo ĩ yaku. Tondũ ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩkinyagĩrĩra mũndũ ũratheka, haha ũnyite mũno, na mũndũ ũrarĩa na ũranyua. Kaingĩ nĩ ĩkinyagĩrĩra mũndũ wĩregete. Iroto nĩ irotagwo nĩ mũndũ wa mũthemba wothe na cioneki. No ndũmĩrĩri ya ruo ya thĩinĩ ya Ngai ndũngĩheo ndũmĩrĩri ũtheke. Ona igũrũ rĩkoragwo rĩkũrũthĩrĩirie mũno maithori marĩa ũraita. Na macio nĩmo maithori marĩa mathimagwo na rita. Ti maya mangĩ ma kũrĩra macakaya-inĩ. Ti maya mangĩ ma kũrĩra atĩ tondũ ng'ania nĩ ekire atĩa. Ngoro ĩkiura, maithori makoragwo magĩitĩka. Ngoro ĩna ruo ĩna gũtubunyĩka kũingĩ, maithori makoragwo magĩitĩka. Na nĩho Danieli akĩrĩra mũno maithori marĩ na ruo rũnene rwahana ta rwa gĩkuũ. Ngai akĩririkana kĩgongona. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria hau nĩ twataũkwo. Nĩgetha ndũkae gũkinya level-inĩ ta ĩyo ũigue ũndũ ta ũcio, ũrigwo ũguo nĩ atĩa. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtenga na andũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ naho ha ũhoro wakwa niĩ Danieli rĩ, roho wakwa ũgĩtangĩka mũno thĩinĩ wakwa, nacio cioneki icio ndonire ikĩnyamaria mũno. Kwĩ hĩndĩ ũngĩigua nĩ wanyamario nĩ ũndũ nĩ wathĩnio nĩ ũndũ, nĩ wathĩnio nĩ ũtungata ũcio. Na haha ũkoragwo na backup ya igũrũ rĩothe, rĩkoragwo rĩetereire rĩone ũrĩa ũkũ-react. Mwathani arogocwo. Na niĩ ngĩgĩthengerera he mũndũ ũmwe wa acio marũngiĩ ho, ngĩmũthaitha anyumbũrĩre na ma ũrĩa ũhoro ũcio wothe ũtariĩ, nake agĩkĩndaũrĩra maũndũ macio mothe akĩnjĩra atĩrĩ, ũyũ ũmenye ti mũndũ wa kawaida, ũyũ nĩ mũraika wa Ngai, nĩ mũrũ wa Ngai, nĩ mũrũ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũbatiĩ gũgũtaũrĩra maũndũ maya nũ? Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Hĩndĩ ĩno ngoro yakua mũrigo, hĩndĩ ĩno ngoro yanyamarĩka, hĩndĩ ĩno ngoro ĩroira, no kaigua ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩrenda na ndĩraigua ta ingĩtinda ngĩrĩra maithori mũthenya mũgima. Ũkaigua ndĩrenda ona gũikara, ndĩrenda maithori nĩ maraitĩka ona ihinda rĩtarĩ ikinyu. Ũbatiĩ gũthikĩrĩria ũrĩa igũrũ rĩroiga na ũrĩa Ngai arenda. Na ona wakoma, ũkomaga na meciria maritũ. Na no ũkome ũreherwo toro wa ndaimono. Toro ũtariĩ ta wa gĩkuũ, nĩgetha igũrũ rĩtikae gũkwarĩria. Ũguo nĩ tũbatiĩ gũikara twĩiguĩte. Na haha nĩho ũhoro wa kwĩigua umaga. Nĩho ũhoro wa gwĩtaũkwo umaga. Kesheni mkiomba. Mwathani arogocwo. Wetaũkwo na wemenya nĩ wakinya level-inĩ ĩyo, ĩra Ngai ndeithia na ũndongorie. Nĩ ndataũkwo hena ũndũ ũrenda. Nĩ ndatua matua ma gwĩtigithũkania na kĩrĩa ndĩaga na kĩrĩa nyuaga. Nĩ ndatua matua ma gwĩtigithũkania na kĩrĩa kĩngenagia mũno, nĩ ngumagara thiĩ thiĩ nja ya gũkũ ndĩ. Maica maya menyerete nĩ ngwĩtigithũkania namo. Nĩ ngũthiĩ nĩgetha mathiĩ kĩrĩra gĩaku, nĩgetha mathiĩ kiugo gĩaku na njigue. Na Ngai ndaragĩria mũndũ mũnogu. Ngai nĩ endaga mũndũ ũhurũkĩte, mũndũ ũrelaxĩte. Nĩ mĩhang'o ĩgiragia twarĩrio nĩ Ngai. Nĩ mĩnoga ĩgiragia twarĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũrabatara ona kũgĩa na time ya kũhurũka nĩgetha igũrũ rĩkaria. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ andũ matũmagwo itanda-inĩ, tondũ mahang'ire magatũmwo itanda-inĩ, mathiĩ makahurũke itanda-inĩ, Ngai arie nao marĩ arwaru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda ikinyu Ngai eke ũrĩa arenda gwĩka na ithuĩ. Ngai atũhũthĩre na njĩra ĩrĩa arenda gũtũhũthĩra nayo. Na wona tuonekana ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ tũgũ-confirmwo ta Danieli. Tondũ Danieli ndagaga mahoya-inĩ. Ndagaga gũkorwo ahingũrĩte gatirica gake akahoya arorete Jerusalemu. Na agathikagĩrĩrio nĩ thũ. Na nĩ ahoyaga maita matatũ. Danieli. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa mahoya warĩ thĩinĩ wake. Na mũndũ ũyũ tondũ ũhoro wa mahoya wĩ thĩinĩ wake rĩ, ihinda no rĩrakinya ta rĩrĩ, akaigua agĩtangĩka mũno na akaigua agĩthĩna mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka nĩgetha tũhoe Ngai. Tũtiĩtoria ruo rũrũ na mbara ĩno na mawaganu maya mothe me mũhuro wa riũ, tũtiĩmatoria tũtarĩ mahoya-inĩ, tũtarĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, tũtarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũtiĩtoria. Mwathani arogocwo. Ndikuona ta he handũ hangĩ tũkwamba gũcoka na thutha ibuku rĩa Danieli. Nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere narĩo nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twarĩrĩkia wega. No nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ magereirie ũndũ-inĩ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ matubunyĩkĩte mũno, andũ manyarirĩkĩte mũno ngoro. Na matiranyarirĩka nĩ maũndũ ma ũngĩona ũngĩgeria kũmũria atĩ ũraigua atĩa, ndangĩkwĩra, ndangĩgũtarĩria, angĩkwĩra atĩa? Tondũ tiwe. Amen. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ ruo. Na ruo rũrũ haha ũthikĩrie wega na ũnyite, rũnyitaga andũ mena mahu ma gũciarĩra Jehova Jireh. Ũtarĩ na ihu rĩu, ruo rũrũ rũtingĩkũnyita. Atĩ werorera thĩ wona ũrĩa kwaganĩtwo, ũkagĩa na ihu rĩa gwĩciria ũrĩa ũngĩkũra anake acio, ũrĩa ũngĩkũra airĩtu acio na athuri acio. Ndiũĩ kana hau nĩ wanyita na nĩ wataũkwo. No nginya ũkorwo na ihu rĩa ũtungata, no nginya ũkorwo na ihu rĩa mwĩto wa Ngai, nĩgetha ruo rũkũnyite rwa kũrũmwo, ũthiĩ keheri-inĩ, tondũ ũngĩciara andũ magĩkuonaga. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa othe matũmĩte sadaka ciao thimũ-inĩ ici ciakwa cierĩ, thimũ-inĩ ya Reverend na paybill namba-inĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai amuongerere ingĩ. Arĩa othe marutĩte sacrifice ciao, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ manene. Tuonane rũciũ rũcinĩ kuma thaa ikũmi nginya thinacara. Good night. Theophilus.